Njoroge wimona wa High Ridge na Joseph Muturi ukiga ugetherio aruti awira a Alkins Enterprise Juju Shop na aikari akia matheri kiadara na matidie wega mundu gwitwo tawara wa Gikuni ona wikwo Gikuni ni twarahuka owega ni mwarahuka owega Rose Wanja Rose ya actually Wanja mundu gwitwo Buda wa Mai na mundu gwitwo Charity Njeri na Muraya Muhujia onawe ega Gikuna Korea page ne ya Agnes Nancy jitekiria ana njira ya gitio nakuo ndigikinye kundikirore aria makiara hukite hamwe na ithuĩ rucinĩ rwa umuthi tukiambiriria kiumia kieru tukiambiriria muthenya wa mwambirio umuthi tondu umuthi ni kindu ugigwitwo Monday. Nancy Gathoni, I see you. Jemima Nyaga wa Joki ukigani turete muno makiria Kamau Kanyiwa Sokohuru, good morning. Muna mundu gwitwo Ruth Karani Suzi Toto wikura Kikuyu Kirima wa Thugunui na mundu gwitwo Mato wa Gikuyu wikuria Gatune mundu gwitwo Charles Kafu mundu gwitwo Tabi Gashaga na Aleki Kifushi Githua mundu gwitwo Githua koine wa Kamasharia Kiharashege na mundu gwitwo Racha Jose onawe mundu ogwitwo Mary Hector Gaikono ringi na ni ngatho ni guthi na mbere na guikara theinie wa mutabo otoro igwa ngigitariria mundu gwitwo Maina Kihumo muthenya wa ira ni turakire na igongona nene muno ria gukorwo tugikungwira aciari atumia kana amami aitu na ndiracemania na mashabiki maitu maingi muno aria makoragwo makinyitanira na ithu orucini na muno makiria gukorwo magikirorera tabarĩra ino ya Riketha na ceceni ino ya Kameme TV na ngaikorwo ndumitwo na ngeithi nyingi muno makiria muno wa mbere kuri mundu gwitwo Maina Kihumo na wake ndagitumo nginya ndumiriri kuri mundu gwitwo Gatonyo wa Mbugua man ni ngomwetha nigetha ndikimuhe uhoro ucio kwa tuika ngatheti aciikage gwa kahinda karaihu na muno makiria mundu gwitwo Jerry wa Irengesho ni wagitumanire ndumiririo muno makiria na inyuothe murakiriku muratumanire ngeithi andu ni mareyumirite na and their daughters na turakigia na ihinda ariga muno makiria turaina kwaya itongoragio ni mwarimu kuma kuria mwena wa Muchatha gwitwo Ndungu wa Githĩnjio nake mukire ngeithi kuma kuria kwaya ya Catholic ya Muchatha koguo turaina ihinda riega muno makiria andu rathe twahote ukionana na andu aingi ona ndigahota ukimutambura inyuothe ni uria turakina ihinda riega na muno makiria ona kwaura ona tondu ria ni ria Ngai na mbura ni ya Ngai no twahote ukorwo tugithie na mbere na undu ucio na riu ndikinegerie mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro nake terefe ikereka aria kayo karo riri nigetha tukorwo tugitereta cigio uteti na utongoria haria naho ugikinyite bururi uregarira na njira tari atia turorete mwena utari atia tugukorwo tukiona maundu magitari atia maundu mau mothe ni tugukorwo tugikimatereta ikereka-ini riukite twina mundu gwitwo engineer Alex Mwathi twinake guku nigetha tukorwo tugikiaraniria nake na ni tugukorwo tukinyitania na mundu gwitwo Professor Kagwanja kahinda gatakiri kuraihu onake nigetha tukorwo tugikiaraniria na nicio handa thaa 2 na ndagika iguru na ndio akimenyaga ona mundu gwitwo Maina Kihumo ni agituite mahuti agakiunaga mugongo twina ndagitari wa kurigita thina wa mugongo na njira ya kumoya ina njira ya massage kimenya kana ni guteithika guthie gukua thara tari kimwana na menya ria kurire na Dr. Eunice Jerry no tukorwo tukinyitanira nake na tucoke tunyitanire na mundu ugwitwo Catherine Karira nigetha tukorwo tukirie maundu ma teenagers na maundu maingi marakihutia ciana citu no kwa ihinda riri ndikirie mwena ucio ndikinegerie mundu gwitwo Maina Kihumo ikereka ni ria kayo karo ri wakwa ni gukira na njira ya gitio ndukae kunyegenywo na mutambo na Ngai kwendithiria wiroreri mwega.